Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wao wa gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mombire kĩama kĩa NUTAK, na ũguo arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ maroya ikinya rĩrĩ kwarĩrĩria mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire ũrĩmi na wendia wa makadamia. Na wakasema kwamba mkulima ambaye atakuwa anasanjiriwa kuwa ni mwanakamati ni lazima awe na shahada ama kiwango cha degree ya university. Swali letu kwa wao ni wakulima wangapi Kenya hii wamehitimu? Ihinda-inĩ rĩu arĩmi amwe na atongoria kĩama gĩkĩ nĩ maugĩte wendia wa makadamia ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyitithanio na irio ingĩ thũgũrĩ-inĩ. Tuikare tũrĩ single entity. Kuga ũguo ti kuga atĩ commodities icio ingĩ itigacugurĩkĩrwo, no tũrenda kuga atĩ makadamia nĩ tũkũhota gũkinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire, tũkinyĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire. Ndenda gũikara arĩmi a makadamia separated kana twĩ ithuika, nĩ tondũ ona Benco twathiĩ kũhe ũhoro wa tũtimĩũĩ. Ithuĩ kĩama gitũ nĩ kĩandĩkithie nĩ thirikari na gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ mũnene gũkĩra thirikari, tondũ nĩ mũkĩũmithagia na igagĩte maĩ, no ti ũhoro wa gwĩkĩra sheria atĩ Wanjikũ akorwo na ndigiri, na Wanjikũ ũrĩa mũrauga akorwo ena ndigiri nowe wamũthomithirie, no agũthomithie ũtarĩ na ndigiri nĩgetha ũkĩgĩa ndigiri. Ũguo tũgerie kũrora ũrĩmi ũyũ tondũ ũrĩmi thĩinĩ wa Kenya to wa makadamia. Ngwatanĩro ĩno ya ũrĩmi na wendia wa makadamia nĩ ĩhotithĩtie gũtigĩrĩra thogora wa makadamia nĩ waguna mũrĩmi, mũgarũ na hau kabere kũrĩa mũrĩmi atararĩ na ngwatanĩro o yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ wendia wa makadamia. Yale mambo ama sheria ambazo mnaleta muwe mnaangalia, kwa kuwa rais amesema kuna zile agenda zake 4 ambazo angetaka zitimike katika wakati huu wake wa uongozi, na wakati unagandamiza wakulima kuna mambo ambayo unaharibu. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo kwa nĩ Bataru wa Mwangi.